Rubano waru rwitagwo gutengatengerio. Oh yes. Ndakira ndona andu a birthday cia January si ni wengi nginya Karago muturanire hau muturanire nginya kandire itagwo KRG the Don onake hau birthday man. Yeah, exactly. Yes. Na nginya wa Kirumba onake no wa January hau no gutiri mundu ngera guciara mwana January ni gwikora ekoraga gakora ri hatiri undu ungika ane amatia vangeirwo kugura ni ciana cia wendo. They are product of love. Yes. Ogi oboikareze na kalamu na karatasi. Mubange ati tungimuge arevure. Agaciarwo ri. January ne oops. Sawa. Manoka na akojete gudi. Tharo. Ti muroke na mala sokia. Ciana iringi thukuru. Otire. Amuthina niwe otomaga mutumia athie thukuru agacokie ciana nĩgetha makaria na mwarimũ ucoka tuke ati hiko ni araugwa ati ndangĩhota gwĩthiĩ kũndũ na ndangĩkĩingĩra matatũ nĩ ũrĩa hana gũtirĩ na iringi gũcoka iracoka thukuru rĩngĩ ũkwĩraga nĩ ciana ciake cia wendo no kana andũ acio by the way ti andũ simple aca andũ January ti mathiko marĩ andũ simple by the way by the way KRG the Don the only billionaire musician in Kenya ainaga rũrĩkũ kwanja ũcio ndĩmona ũguo ũcio ndiraigua rwĩmbo rwake ainaga rũrĩkũ ũke Karago yes Mr. Wonderful onake no wa January nĩ wendo aciari ake rĩ matiamwĩrĩgĩrĩire ũguo tĩ tondu ndũngĩkĩra mũbange na mũtumia waku ati ndũkagĩa mwana January kwanza January gatagatĩ-inĩ atia nona January midi January maũndũ mangĩ ti mahũthũ atĩ mũratarĩrĩra nĩ agokĩra January-inĩ nĩho mĩeri kenda ĩgakorwo ĩkĩrĩkĩra koguo rĩ mweri wena wetano wetandatũ wa mũgwanja wenana wa kenda wa ikũmi wa ikũmi na ũmwe December rĩu December mĩeri kenda ĩkorwo yarĩka mũkerana atĩrĩrĩ hau ti hega we tũcoke mweri wetatũ kambĩningĩ gũtara wena wetano kana wetatũ wena wetano wetandatũ wa mũgwanja wenana wa kenda wa ikũmi mũkerana hau ti hega tũthiĩ mweri wetano nĩgetha atĩ haringane na January tũrenda kũgĩa mwana January gũtirĩ ona angĩkorwo mwendagia uniform na buku shop mwĩra buku shop rĩrĩa keruĩte atĩ rĩrĩa mũtumia waku ndangĩthiĩ nduka-inĩ mũtingĩthiĩ hamwe ikara inyuerĩ atĩ ũmwe akabage mabuku ũrĩa ũngĩendagia gũtirĩ mũndũ ũkera mũtumia wake mũritũ hĩndĩ ya gũkorwo agĩthiĩ kwaria na mwarimũ andũ tigĩrwo wĩra wa gũthiĩ gũthaitha mwarimũ gũtirĩ gũgĩkora ũndũ gwĩkoraga kũigua ndakũrĩ kothi ciana cia wendo and they are great people and great men by the way na nĩ ũkũiguaga andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa birthday cia January who they are. Yes, you'll be amazed and surprised. Yes, yeah. Ndirarikana wani za pop ndirarikana ni pop ũrĩkũ onake no wa January to January January nĩ gũciaragwo andũ mena kĩo mũtũrĩre-inĩ ndimakaga kũrĩa yakwa yokĩra nĩ ũndũ mĩkĩre January no mĩkĩre ona tondũ rĩu ĩkĩra njigua January nĩkuo kũroka wega January ona tarĩ ũkĩtĩra andũ birthday ya January rĩ very few. Yes, will turn up atũmeraga atĩ tũracemania ngakũ atĩ anga ndĩna birthday thire cia ikũrũkire makũra tũracokirie ciana thukuru kaĩ tũhana kana reke nĩ ngũgera kaĩ tũhana nĩ ũkũrĩrwo na wage kanyamũ karĩa ũkũrugĩte ũrĩrwo na wage tondũ nĩ raithi mũno mũndũ agĩgwĩkĩra mbaca-inĩ ciringi 200. Yes, true. Na mũndũ akwĩre hau nĩ ũhoti wake ũkinyĩte. Yes, tondũ we have a lot na especially ta rĩu mĩthomithĩrie tũrathomithia ciana
Wakora ati most of the time ona tari ugeria na arimu nginya me mathukuru ma kire ma public schools no gukora tondu ringi mwarimu ucio ringi ni aretetie giti thiru kuona kuri mwana uri ureka ati uraingira ati aingira na desk yake exactly na desk yake ni aratonya na desk yake no gukora no guthaithwo marathaithwo na mbere thia guthaithana kou ni atumia tondu mundurume nake ariga gwarathi guthaitha mundurume ungi ati au nao mundurume ni arigagwo rero ona nginya pride ire kona mundurume ugithi kwira mwarimu please jitikira jigwira exactly jigwira mwana uyu aikare tu o mwisho wa mweri uyu no mutumia ni mahotana nie ndimenya amaragia ruga ire na hindi yo by the way urathi kuingiria uyu ati thukuru ri ati your wife nake uragukorwa agithie guthaithana nigetho aingire thukuru ati she's pregnant ati very pregnant ati ni hingo etereire ni muthenya etereire na arakwira wega akwira riu ri ona ngiendaga ri ithe wa ndunguri ngihota guthie riu mithire yakwa riu ni kunderete muno akamuthire kamwe uhana uguo niguo imwaga ni hindi ukuiguo piu ona kama tuweze tegithi tuhana uguo hana ukuiguo ona utakinyite thukuru athiaga thaithe mwarimu no arimu nao ni mamenyaga mamenya kwa kihinda ta riri mona mwana ni acokio ni mutumia ri na makao makimenya but men now arume ni merutanagiria ya muno by the way ni shoka ukona atiriri they make a follow up mundo mera sensible is going to make a follow up okora kindu kiratigarite akerutaniria hagatagateini bera ciana ikinyeta guthie mid term ri agakorwo nake maundu make ni ageria guthondeka akeyuma kwanja kwiyuma na kwiheana nigetha atigire ni akatia but mostly by the way you need her sawa ni undu wa gitiribu riu kiu tondu naho guikara ati mwambirie gutara ati mwambie gutara kana mwambie murera nati tukurutia riu na thutha January December November October September August hena August July hena August hena July hena June na May ni hega nyina ndongo May tire ndokigwa kindu kia malemba tosi gotire andu othe menaja December kiambiriria-ini before mwaka urugite hau ona mweri we 8 tano ona gwikinyeria mweri we 6 ni kwambia ku notice to by the way is a way Kenyans operate ni kwambia ku notice to maundu gwikinyeria riu kiria gwikinyeria mweri we 6 mundu ronete ario sawa ambia kuona riu ni ambia gucenjia kambiriria kuoneka ikiwe kinya mweri wa kiria ri ikiwe kinya mweri wa 10 no anyita akagira mwana hau tondu maigaga ati akingira thukuru Januari nda ukorwe mucere timucere na nimetikagirwo thukuru no gya mwana mweri wa 3 no renda ukamuingiria Januari ni aregagwo enya mwitagwo nemis thiko ithego maingira nena ituma maregwo ni utuma maregwo so kwa ringi na ringi na ni ukuona by the way we goja tu ona ni ndire kwiraga kwa Kenya uko na peculiar way there is a way that they operate there is a way no January no ona ikaikia ritho ukona ego ikariria ikaikia ritho njire ona yo ikaikia maitho ikaikia ritho njire wone ni wangapi ambao wamekaa kama wamebeba ujire na igana ukisemaria nao very few very few na na mangetiwe kariti mubango ni haria heragwo atiriri it just happened ni mwana wa rwendo happened nuona no agi wakubangirwo ona no kibangana riwa riri tigana mwaka ukuraura mwaka no hendi andu mwaka no hendi andu ono kweherererie aja wa kuingiria mwana thukuru ate mwana thomaga nyamu icitagwo baby class agathoma miaka 2 nigetha akorwo akinyia miaka ndigetha akorwo akinyia miaka no riu ndiro ya CBC by the nirokire ni racenjie ni miaka 4 riu miaka 4 mwana ringagira na miaka 4 akaingira na 4 years kogo tio gutwara mwana wa miaka 3 thukuru ndu miaka ciana cia miaka 3 itwaragwo ni andu makiurira oreri na kaingi ukona nika guthumbũrire kathie na ku thukuru at least kamenya onoko karithia ya gutinda toro ukaigua no nikambiria kumenya guthoma 1 2 3 thukuru ndathomithagiria mwana enda aingirite we class 7 akiingira boarding but in that school I was surprised
hari na kana ka class 3 kari border. Yes. Yes, they do. Class 3 na ni border. Me kuona by the manatoro 3 4 5 uri. Ngiuria kai nyina akora guku. Aigu akora ndo maugaga nendo because of the nature of my work. Kai nyina akora I travel a lot. Kai nyina akora guku agatiga bandingi. Kamiaka tu. Atu survivaga. Neto thiara mbere gamuno. Wacha tutuika independent. Yes. Tene muno. Tene muno. Kamiaka tu ni. Kamiaka tu ke boarding. Ero ni Kenya. This is Kenya.